nyingĩ mũciari na mũreri ndarĩ thoni nĩakunyangaga agakũma na agakania tondũ nake nĩarehaga irio na watũtindĩka mũno watũhatĩka noguo watũhatĩka noguo wanatũhe irio tũtigũkũria baba tũgũgũciara tũkũrethe wega kũrĩa wega tũkũrethe ũrĩa gũthomagwo no mũrata wakwa mũhikone booster tondũ ndiũ mathaa nĩmakinyire ma kũinũka nĩgetha tumuohore na ndĩmwĩre mũnyitĩrĩre mũndũ na bamĩrĩ na yake tondũ nĩ mũndũ wĩna ũrata na andũ aingĩ ndaugire mũthenya ũngĩ nĩguo nĩndie karakũiga mũndũ wothe ũkũrehe kĩndũ kwa mũhĩko aingĩ maroka gũkũ kũrĩha thirĩ tondũ gũtirĩ mũndũ mũhĩko atarĩ ahutia maica make arĩa othe anacemania nao tiga tu Samindo wanjĩraga rĩa muona na ndaconoka mũno kũrigwo Samindo agĩthiĩ kũmenya mũhĩko rĩ no nĩ mĩhang'o ya kũhang'io ya kaku niĩ ndiathiagĩra thigari iria njekenire mbia cia kũhaka thigari okay rũgano rwa mũtigairĩre booster mũhĩko Ndaiga Gatanga Ndaiga gũciarwo mũtigairĩre booster mũhĩko Ndaiga Gatanga aciarirwo mwaka-inĩ wa March kana mweri wa ĩtatũ mweri 18 mwaka wa 1969 Nyeri County Gikondi location Mukango village aciarirwo arĩ mwana wa gatano nĩ aciari ake mũtigairĩ Anthony Ndaiga mũhĩko na Lydia Wanjirũ Ndaiga aciaranĩirwo na mũtigairĩ Bandis Wangeci Esther Wangui Mbere Wangui David mũhĩko Francis Wanjohi Kambo Ndaiga Eustace Mokabi Nashon Mbegwa Eutychus Ndogo ararĩ mama wa ciana ta Edwin Mwaura Anton Ndaiga David mũhĩko Gerard Mwaniki Dennis Githĩnji na angĩ aingĩ ararĩ guka wa ciana nyingĩ gĩthomo mũtigairĩ Gatanga Ndaiga amũrĩire gĩthomo cukuru wa Kaharo primary mwaka wa 1977 nĩathomire nginya kĩrathi kĩa mũgwanja mwaka-inĩ wa 1983 nĩathire cukuru wa Chika Boys High School na akĩrĩkia kĩrathi gĩa kana nĩathire form 5 and 6 cukuru-inĩ o ũcio wĩra kũrĩ mwaka-inĩ wa 1990 nĩathire Machakos Teachers Training College na agĩtuĩka mwarimũ o kũu Machakos County wagĩthomaga na wainaga na mwaka wa 1994 nĩguo atigire wĩra wa warimũ na agĩtuĩka mũini wa nyĩmbo cia kũinĩra Ngai mahinda o mothe nĩ kuga full time nĩainire nyĩmbo cikũmenyekana mũno ta Mĩrĩ nĩ Mahũa Mwatũ wa Ngoma Ndũhe Maĩ Mwarĩ wa Millionaire Matua Mangĩ Bia Baba Honeymoon Madam Stone Chuku Chuku Tinia Wonire Baba Nĩ Ndoka Ndwega Baba na ingĩ nyingĩ nĩmanyitanagĩra na gĩkundi kĩa Gospel Nation gĩtongoretio nĩ Mũhĩko Booster Simon Njoroge kana Njoro na Elijah Mira no ainĩte korabo na aini ta Mũigai wa Njoroge Bishop JJ Elijah Mira Samirongo Daniel Kabori na aini aingĩ ararĩ baba wa aini aingĩ kanitha nĩambĩrĩirie gũthiĩ kanitha-inĩ wa Catholic arĩ mũnini agĩthiĩ kanitha wa AIPCA nĩyo ED na mwisho agĩthiĩ kanitha wa Priesthood Fellowship kwa Bishop JJ Gĩtahĩ twari mũtigairĩ Gatanga Ndaiga nĩanyitirwo nĩ mũrimũ wa cukari na pressure na kũrĩ mwaka wa 2015 nĩakomire Kenyatta National Hospital na akĩigua wega kũrĩ mũthenya wa Tuesday ũtukũ nĩambĩrĩirie gũthĩnio nĩ kũhaica kwa pressure na akĩgũthwo nĩ stroke na Wednesday thaa 10 cia ũtukũ akĩguthũkio thibitarĩ ya Gatũndũ kũrĩa ahurũkire o mũthenya o ũcio ahurũka ena ũkũrũ wa mĩaka 54 years nĩ Ngai wamũheanire na Booster mũhĩko nawe wamũcokera rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo atiga ciana 4 na tũcũkũrũ tũingĩ Ngai amũhe kĩhurũko